Thai thathaiya Ngai thai. Nĩ igongona rĩa kwamũkĩra makĩria ya anake 60 itũũra-inĩ rĩa Mpeketoni makiumĩra thutha wa kũrua kũrũmĩrĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Anake aya makoretwo magĩtarwo kahinda ga ciumia 3 mũtaratara-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ndundu ya kĩama kĩama rũhonge rwa Mpeketoni na magĩtarwo anake aya nĩ morĩtio kũgacĩrithia mĩtugo na gũkorwo kĩonereria kĩega itũũra-inĩ rĩu. Gũtirĩ nganja nĩ ũhoro wa ma mĩaka ĩyo ndĩnayo, ndũngĩkinyia hau wĩna thahu, ndũngĩkinyia hau wĩna mĩgiro, ndũngĩkinyia hau wĩna mĩtino ya mĩthemba yothe. No gũkinyia hau nĩ rĩrĩ, nĩ gũtĩa Ngai na ũgatĩa rũrĩrĩ rwaku. Werwo ĩka ũgĩka, watũmwo ũgĩathĩka, ũkĩrutwo gwĩka maingĩ nawe ũgĩtĩkĩra. Rĩu nĩ kũrua warua no ti kũgimara. Nao aciari nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere gũtara ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Amahoya anake mwauma haha mataro mau mũtarĩtwo mwĩkĩre kinyi mũkinyũkie makinya-inĩ mau na nĩgetha mũtuĩke kĩrathimo mbere kwĩ we mwene, kerĩ kwĩ mũciari na kwĩ community ĩyothe. Aciari na anake arĩa maranyitire itemi mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa maragunĩkire na igongona rĩu. Mũthenya wa mũthoma mwega mũno wa gũkenererwo kũrĩ andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ matuĩka a kuona mweke wa kũhota kũgimaria. Atabarĩri a igongona rĩrĩ maugĩte rĩrĩtabanagio o mwaka nĩguo gũtheremia ũndũire wa Ũgĩkũyũ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ciana citũ kũrutwo Ũgĩkũyũ nĩ tondũ Ũgĩkũyũ nĩ twateire mahinda marĩa twokire gũkũ Mũbegetoni nĩ twateire Ũgĩkũyũ na ciana citũ citiũĩ Gĩkũyũ, no ihinda rĩrĩ nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ciana citũ gũcokererio na igacoka kũrutwo Ũgĩkũyũ na kũrutwo mũtugo wa Gĩkũyũ. Ũhoro witũ wa Ũgĩkũyũ nĩ ũkorwo ũthiĩte na mbere mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Lamu. Maina wa Wairegi, Inooro TV.